na geige na ni arani mundu committed muno kanitha-ini ga Kamwangi ACK Church kuria mwena wa Nyandarua na muthenya wa mathiko ni mweri 5 kuria kwao gicagi Silibwet Nyandarua County. Esther Waithera Kihara aromama kwega kuraraga na cio ciana cia Esther Waithera nio Doras nio mundu gwitwo Doras Patrick Morris na geige na tushushu maroihurwo ni thayo Ngai witu arokorwo akimagiria maithori na andu aria angi othe matigitwo ni endwa ao muthenya wa hwaini wa umuthi turauga Ngai aro mioyo yao iroikara na Ngai na ocio family ciaria matigitwo maraugirio maithori o hamwe na ndagitari witu wi haha no tukwambiriria gukwira ati ni tukora tugithoma maundu maingi na twina ndagitari Dr. Nelikuria ni oka guthumbura umuthi o muthenya ni oka guthumbura ndagitari uyu kuhana atia ndi mwega muno. Good to see you. Good to see you too. Mai matire makurega no ajia kabaindo iria ingi ciothe kabaindo iria ingi ciage no ngorwo ndi mutheru mama nginya ngoro. Yes, I have missed you. I've missed you too. Kuhana atia ndi mwega muno. Right. Na nigeneire Ngai nigukorwo ni thengio muno ni kunjita muthenya wa muthi by the way ni ngumisite for long time. I know. Utakiri wanjita mwaka uyu twirega gucaba gucinura mundu riu nuoka mwaka uyu mugima ona nduri wanjita na twi mweri wa gatatu ni undu wa riri na ningenaga muno ni huragirwo thimu nyingi muno na gukora message bacinjiragia ndagitari uria uninagira ndunda ndagitari uria wakuhaka mundu matoro uri ngamuri uriku uria mweru ugucinuraga haya twara no ngamenya niwe karibu sana. Asante sana. Yes, gacokia ngatho twirigaine gatene. That was last year. Right. Karibu sana. Thengio ni ndendo mageithie ubaririkanie ritwa riaku. Kengeithie athikiriria aitu okuria guothe mangikorwo matuthikiriirie ndimacokerie ngatho na njitikia ati umuthi maundu maria tukwariria ni megukorwo me makumateithia miturire-ini yao. Yes. Kwanyu mwatukiria ki witu no rukungu kainita makai gwitu ni twarekereirio mwarekereirio ona wanjira tondu ndi mutheru mwathani fara eriku itagwo fara ya gathiga kuma ha kuma Kibiko guthie Mwimito niona no munyaka wi mutheru ndi mutheru no ni gukorwo ti wina gakari gaku gathura gathambia rukungu na haha no ndigugiukite na matatu ungiki tiri uhana tari mutu wa ngano ni twariganiire MP wanyu no MP wa gwitu ri ni ndimenya kana siasa cigikoragwo cie hau hena wa macukuru hena wa matangi ndimenyaga uria guthiaga no tuhana andu gatura kariganiire ona gwitu kuhana uguo handu haria hetagwo Mutonya wingirire Mutonya haria bypass etagwo bypass corner warikia Kamakis. Yes. And it's a very crucial road nginya urigagwo atiriri cukuru iyo barabara iyo ina mathibitari ina borithi ina ki na kuhana urukungu ni twariganiire. We have everything. But I hope no fara tutari no andu akuu ri ni andu mena congosity ni andu marutaga wira wega kuruta wira Ngai akimuririkana ni agaturirikana. Amen. Na maundu mothe ni mekwagirira thiini wa Jesu ni njitikitie. Amen. Ni ndiranjiriria mwaka na maundu na mathina maingi January 18 ri my mom ni ahurukire. Mamu wanyu my mother my biological mother. My biological mother. Yes. Mutumia uria mweru hana tawe. Mutumia ucio muthaka uguo tamaka. Aroma makwega kuraga. Amen. Reke orire. Ni reke ngwire. Ni uru waga bata wa muturire. Right. No ngaiga Ngai no mwega ni njitikire tondu ni ngurwara. Hatiri undu ungi. No ni twari na andu muno matunyitiriire ni twanyitiriirwo ni kanitha muingi tukanitha tuingi. Right. Kanitha wa Thika mokite andu ta nuthu niguo Salama kanitha wa Thika ni wa ACK Thika ni matanyitiriire muno. Right. Na mutungatiri wao witagwo Catherine Wambui Kuria na my sister etagwo Catherine Wambui Kuria no ngi witagwo tumwitaga cousin
nĩ matũnyitĩrĩire na inyitĩrĩra inene mũno. Ngai wa muoyo ingiuga marathime. Na ndĩmere atĩ mũndũ o rĩrĩa mũndũ angĩkona ũndũ to nginya no tũkamanyitĩrĩra ũrĩa ndakanage gwĩtana. Macio matiĩtanagĩrwo nĩ kũigua wĩiguaga. Nĩguo ũkaiga ũngĩngundia tũmaĩ wa ngeci mona rita rĩaku rĩakinya no ngagũkundia. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ndokire kũhũrĩrwo nĩ kairĩtu kau getagwo Doras. Doras nĩ mũirĩtu wa nĩ mũtumia wa Benja. Benja nĩ kana mũririkane wa producer rĩa Benja. Mũtumia wake etagwo Doras na mamu wao nĩwe ũrahurũkire. Arokire kũhũrĩra njĩra atĩrĩrĩ, Ngai Wangeci mamu wao etagwo Esther Waithĩra Kĩhara. Anjũria Wangeci ndũnjĩra mũndũ aikaraga atĩa atarĩ nyina. Ndamwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nawe nĩ wĩtĩtwo nyina rĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria na ciana ciaku. Ũkamenya atĩrĩrĩ mũtumia nĩwe akoragwo aroretwo igũrũ mũno nĩ family. Rĩu thaa icio ũngĩambia kũrĩra tũngĩ kairĩtu karĩa gaku nako rĩ na mwanake waku rĩ na nowe wetereirwo wĩke maũndũ mũciĩ rĩ nĩ ũkarĩra ũkĩrutaga wĩra. Nĩguo na noguo ndĩrega it's not easy. Yes. But God is faithful. God is faithful. No njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ndũrĩ wakuirwo angĩkorwo ndũrĩ wakuirwo nĩ mami wanyu. Andũ manjĩraga ndĩ hinya no hinya nĩ ũragire njuge karũcamio kauma ũtakagereire ndũngĩmenya ruo ndũngĩmenya ruo. Kwanza rĩu wĩ mũgima ũmenyerete gũthiaga mũciĩ ũgakora mamu wanyu. But let me tell you kuri ũndũ Ngai ekaga mũndũ atangĩhota ithenya rĩu gũtirĩ mũndũ wathi ũngĩrĩthinga o tiga Ngai. Na thayũ wake ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ awĩingĩragia ngoro-inĩ yaku. Ta rĩu nĩ egũkũhumba thayũ and nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa wĩna igũtha inene tondũ thoguo arĩ o muoyo ti inyuĩ. You see inyuĩ andũ athĩ makoragwo very selfish. We ũrenda wĩcirie ũhoro waku we no ndũreciria mũthuri ũcio rĩ ndararĩra. No atũire na mũtumia ũcio kuma kairĩtu 53 years. Mũndũ ũcio no ahũgũye. Koguo ngũmũhoya atĩrĩrĩ ta family nyitĩrĩrai baba wanyu. We will. Nyitĩrĩrai baba wanyu. Ona mũkĩrĩraga rĩ mũririkanei ũmenye we ũraikara gwaku ye arathiĩ agakoma gĩtanda marakomaga na mũtumia wake o mũthenya akehũgũra ũguo akona nguo yake akehũgũra ũguo akona iratũ ciake. So nĩ ngũmũhoya ona mũgĩthiaga na mbere na gũcakaya na kũhona mũririkane mũthuri ũcio na mũtikariganĩrwo nĩ mũthuri ũcio. Most of the times andũ mahũraga thimũ kwaria na nyina na rĩrĩa mũthuri atigwe wiki rĩ andũ matishugurikaga andũ monaga ta atarĩho. Let me tell you one thing ũndũ funny mami ararĩ mũndũ very unique tondũ ta rĩu ũngĩratũmĩire mami tũmũre kĩrĩa ũkũmũtũmĩra mũthee oka hwainĩ nĩ ekũmũria Njeri nĩ agũtũmĩire kĩna kwoguo ndũngĩramagayũkanirie mararĩ arata no ũtũmĩre ũyũ rĩu tũreretwo gĩthemba. Even the worst now tondũ rĩu ararĩ na mũrata koguo nĩ njũĩ nĩ mũkũhota. I mean I know you can. Aikorwo ithuĩ twatigirwo twĩ twana tũnini very watigirwo wĩ kanini mũno form 2 na Ngai no akũhete thayũ na ũgakũra ũgathiĩ ũgakora mamu wanyu aragũtũmanĩire ira wathi wakora nĩ arakuire ira hwaĩ rũu. So it's very painful. That is how mine was. Yes. Wetirwo ũguo twetirwo tukũ no niĩ ngĩthirĩ ndeciragia ndingĩeciririe tondũ mami ndarĩ mũrwaru koguo ndingĩeciririe ũhoro wa gĩkuũ at all na ngĩregana nakĩo. Koguo niĩ ndeciragia na ngondu ũngĩ ona ndamũkora hau rĩ niĩ ndamũkomeire tondũ ndeciragia na ngakũgwa gũire nĩ unconscious nĩ egũkĩra. It is never mũndũ ndabocagwo kũhona nĩ process. And I know it is good because I know you are a very strong woman and I know nĩ ũkũnyitĩrĩra family yanyu. Na now it is very hard even nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ gũkũ tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩna brother ciaku ciĩna kũndũ my brother karĩa kanini. Yes. Out of the country. Mũkamwarĩria tondũ nĩ ũĩ and it is hard. It's very hard. Ngai witũ aromwĩka wega na aromũnyitĩrĩra. Thank you. Nĩ ndacokia ngatho. Welcome. Ona ũkũigua ona ũkĩnjarĩria ũkona atĩ at least kũnĩ andũ marakũnyitĩrĩire na mahoya. Ũguo wanjarĩria ngamenya you are just part of the family. Thank you. Na maũndũ nĩ mekũhingũka mũno na makĩria. I have realized mũtumia wa kũndũ angĩkua na nĩ ararĩ na maũndũ arahoyagĩra ciana ciake maũndũ mau nĩ kũhingũka. Nĩ tathiaga akauga niĩ njoya ciana ciakwa ihingũrĩrwo maũndũ but anyway may the Lord bless you. Tũingĩre tondũ reke ngĩkwĩre andũ mathumbũrĩte. Hũragĩrwo thimũ. Hũragĩrwo thimũ. Mũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ.
wena maundu maingi nginya wakana ibuku nginya ndina kabuku haha ngiandikaga umuthi ndina maundu maingi wangeci ona tukiaragia uria tukwaria kwi maundu ona yo tari wamenya ukumamenya thaa ici yes uthomete nginya hau turaririria uhoro wake kwanza twambiririe umuthi ri turaririria uhoro wa maguta manda riu no turari mambura ma thiguku ni twariania biu koguo muthi ndirenda twariririe uhoro wa maguta manda maria makoragwo me thina he mundu wothe and especially atumia though riu ni nginya thuri twambe tumenye atiriri maguta manda ri niki kana ukumeta ki belly fat maguta manda o uguo tu matairi maguta manda maguta manda ri ni kuga atia ikoragwo maguta maria makirite maguta excessive fat iria ikoragwo thiini wa mwiri as in mostly nida to maguta ma thina muingi ukoragwo haha nda-ini koguo maguta maingi mathiaga ku haha nda-ini riu muthi ndirenda twarie uhoro wa maguta manda njurie tiriri no nda initially ni yagiire gukorwo na maguta ona igikoragwo na maguta wa ngeci ndukageria kwaria twambiririe na nda ni yagiire gukorwo na maguta maria mega gutiri handu hatagirirwo ni gukorwo na maguta maguta maria magirire ti ugie na maguta wa ngeci ati uikarite thi uguo nda yaku iraikarira haha naguo wikairitu kanini no that is wrong riu ri maguta maya ma ndari kwi mithemba mingi nda kwi mithemba mingi kwi nda ikoragwo ihana tari kuhuhite ndeyo ikoragwo yumirite uguo ta mundu wina nda ta mundu wina wina kanada riu koguo ndeyo ya kuhuhita ri ikoragwo yumirite ni ndemwe koguo on the torso area haha ri igakorwo yumirite no ni ndemwe koguo ndikoragwo nekoragwo ni kabuthu gatari na handu kegonyete ni hindu wahota gatari handu kegonyete kiria gitumaga mundu a bloat ri niki kuhuhita ku bloat nikuo kuhuhita mundu ni ahuhitaga ni undu wa kuria uru mundu ni ahuhitaga ni kwaga kunyua mai mundu ni ahuhitaga ni kuria kwi mundu kwi irio ungiria cigutrige kwi mundu ungiria thukuma citumia ahuhite depending kwi mundu ungiria any organic food ahuhite organic food ni irio cia mimera cigatumeki atia ahuhite no mundu uyu na akaruta gasi nyingi muno tuge na agathebea tondu uria nda ihana no ni undu wa kiria arite iyo ni nda muthemba umwe ndakwira iyo ni nda yake ya kuhuhita iria ikoragwo ihana kabuthu itegonyete ona handa iyo ni straight ndeyo ni ya kuhuhita twambe twariririe iyo ya kuhuhita because it is the number one irehagwo niki nda ya kuhuhita ri irehagwo no irehagwo niki no ni kuria nda ciothe cirehagwo ni kuria excessively no korwo ta hindi iyo ya mambura wa ngeci urathia kwang'ania ukaruma haha ugathi haha gutindo kiria kuriania ndewe geka atia ikaiba na mundu no kona ndanyua mai mundu uyu tondu wa kwaga kunyua mai ri ndathiaga kioro koguo na nikio wonaga na ng'ombe ya huhita ri ni ndonaga mamitekiraga ndio kane omo kane maguta matawa nigetha iki atia ndio uria ikaga ati mundu agathi kioro koguo mundu muhuhitwe na kioro ndathiaga na agakorwo ni araruta gasi muno ukaigwe na kwina kanua ni karanunga ni ta guthebea na bado no aragithuria riu ndeyo ri irehagwo ni kuria muno na kuria uria gutagirire kuria muno na kuria uria gutagirire no kwi mundu ariaga he kindu ngiria gigutrige uibenda koguo tutihananaga so ndeno ri ni ihuaga sometimes kana ituraga nyimbo asa daya kuhuhita ri ni ihuaga tondu tari mundu uhuhitete ri he handu hangikinya ati no nginyagia wone ndagitari na nikio tuoka twariririe maundu maya koguo mundu uhuhitete ri oka ni ngumenya ndeno kana ni maguta ndeno kana ni ya njohi ndeno kana ni homono na ndeno ni muthemba uriku so once you see the tummy ni ukuhota kumenya ndeno ni muthemba uriku ndakwira nda ya kuhuhita ni kabuthu gategonyete onaha kahana uguo
ta mundu muritu riu ndeyo nĩ yake nĩ ya kũhũhita mundu ũhũhitĩte rĩ one thing nĩ to advise agi mundu anyue maĩ mũno arie fiber ciĩ kĩndũ-inĩ ta kĩ ta ngwacĩ ta ndũma ta vegetables nigetha fiber ĩyo mũteithie gũthikio ĩmũteithie gũthiĩ kĩoro wona wathi kĩoro rĩ nĩ ũkũhota kũruta gas ĩrĩa yothe wĩnayo no hũcũke haya okorwo nĩ woka kũrĩ niĩ nderĩa excess ĩyo ya kabũthũ rĩ he ndawa tũheaga mũndũ nĩ ta kayam nĩ ndawa ya mũmera ndawa ĩyo ũteithagia atĩ wanyua ũgakũhũrũra oro rĩmwe ũkaruta gĩko kĩingĩ mũno koguo mũthemba wa ndawa menya nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nda yake nĩ mũthemba ũrĩkũ no nda ĩno ya kũhũhita ĩkoragwo ĩkĩ ĩhana ya mũndũ wĩ mũritũ ũhana mũndũ mũritũ na mũno ĩkoragwo na athuri kana actually nda cia athuri nyingĩ iria kuona cihana ũguo rĩ ĩkoragwo nĩ ũndũ wa njohi kwĩ nda ya njohi na kwĩ nda ya kũhũhita koguo nda ya njohi rĩ nĩ tuge ndiragiria andũ manyue but at least he mũthuri no anyue njohi igĩrĩ o mũthenya but for a woman you are only meant to take one tondu atumia nĩ more weaker than women though athuri nĩ maluzagi na ihenya gũkĩra kĩ wega ta wega ti ũguo ndakũria okay haya athuri nĩ mekaga atĩ athuri nĩ manyihaga nda na ihenya gũkĩra atumia yes nĩkĩ koguo nĩ ingĩkorwo na client mũndũrũme na ngorwo na client mũthuri mũthuri nĩ ndeo yake nĩ thiraga na ihenya gũkĩra ya mũtumia nĩ nda ya mũtumia ĩkoragwo kwĩ mũndũ ĩkoragwo na nda ithatũ kana ithano kana inya tondũ cikoragwo ciĩ layers no ĩno ya mũthuri rĩ ĩkoragwo ĩkoragwo ĩkabũthũ koguo nda yake nĩ ĩmwe nĩ raithi gũthira yes tondũ nĩ kĩhũrũro kĩmwe no ya mũtumia rĩ kaingĩ mostly ya atumia ĩkoragwo ithatũ ona inya ĩkoragwo nĩ ũndũ rĩngĩ nona rĩngĩ ta rĩu wagĩa mwana wa ngecirĩ tũkũhũthĩre tondũ we are used to that tondũ nĩ ũragĩire mwana juice rũrũ nĩ njũĩ nĩ kairĩtu kanene wona wagĩa mwana rĩ no korwo warĩ mũnene even before ũgĩe mwana koguo kũrĩa haha wa ngeci ũrarĩaga irio cia andũ erĩ handũ hori irio cia mũndũ ũmwe koguo ũkagĩa na excessive fat maguta makoragwo mahana nĩ tuge ta ibuku rĩrĩ magonyo mathiĩte ũguo kũgonyoka koguo ndeno ũgĩte rĩ ũragĩire ũtanagĩa mwana ũrarĩ mũnene no rĩu no process ĩno yaku ya kũgĩa mwana rĩ ũreka atĩa nĩ ũrarĩaga mũno koguo maguta maku maingĩ rĩ tiga kuga atĩ nĩ ũndũ ũragĩire mwana ta makanjigua ruo mũndũ akĩnjĩra nĩ hĩndĩ ndĩragĩire mwana ndĩna kana kanini nĩ kũrĩa nĩ ũrĩa ũrarĩaga hormones wathikĩrĩrie nĩ ũndũ ũrĩa ũrarĩire koguo nĩkĩo kinyĩte hau na nĩkĩo ndewe hana atĩa ĩhana ũguo haya tũthiĩ ndewe ĩngĩ wauga nderĩa ĩraithi nĩyo ya kabũthũ bloated yes haya hormonal rĩ no nginyagia ũcenjie mĩrĩre kwĩ ndawa rĩngĩ ũheo ndawa cia family citũme ũnenehe makĩria koguo with that mũndũ adiscussagia na gynecologist wake but all in all ona ũgĩthiaga kũdiscuss nake rĩ nĩ nginyagia ũmenye ũrĩa ũrĩaga koguo tũtinie portion citũ cia kũrĩa ũkamĩka sure o thani yaku rĩ thani warĩa rĩ nuthu yayo ĩkorwo ĩ vegetables haya nĩ njĩraga mũndũ ta mũndũ ũngĩona wĩna nda nene mũno no tũkiuga nĩ hormonal rĩ nĩ wĩraga mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ambe atigane na carbohydrates to ta rĩu ũngĩũka gĩkũyũ-inĩ rĩ irio citũ nĩ carbs nĩguo tũtirugaga irio citarĩ na waru tũtirugaga irio rĩu kĩrĩa hihi tũngĩkĩra nĩguo waruga gĩtheri rĩ gĩtheri nĩ mbembe na wekĩra mbembe ĩyo rĩ kaboco kamwe ke haha karĩa kangĩ gekũrĩa no mboco tũmenye atĩrĩrĩ they are very high in calories it's a protein but it's very high in calories koguo mboco njega ya kũrĩa na nganjahĩ yes mboco nĩ tũmaga mũndũ ongerere yes because it's very high in calories koguo mboco njega ya kũrĩa hihi no ũrugire gĩtheri gĩake kĩa njahĩ tuge irio cia gĩkũyũ rĩ cikoragwo ci a lot of carbs tondũ ona ũngĩruga nĩ ũgũkora mũndũ arugĩte mũcere na waru
na akageria akaruga mboga koguo mucere na waru nĩ itukane na nginya mboga nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ citukanĩtio irio icio citinagũteithia irio icio tondũ warĩa rĩ this energy giving food koguo irio ici warĩa rĩ mwĩrĩ woyaga just a small portion ya kĩrĩa ũrahũthĩra ĩno ĩngĩ yatigwo rĩ ĩdepositagwo like fat deposit nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũcere ũyũ na waru to nĩguo Gĩkũyũ tũruga tũgekĩra mũcere waru karati nyanya koguo wagĩrĩirwo nĩ ona mũcere ũyũ waruga ona ndũragũteithia tondũ ciothe nĩkĩ nĩ carbohydrates mũcere nĩ carbs waru nĩ carbs nĩkĩ kĩngĩ rĩu na ũtukanĩtie nginya mboga ĩno ũrĩa yarugwo rĩ mboga ĩno ndĩna gũteithia mwĩrĩ tondũ nĩ ihĩire mũno koguo waruga mũcere na waru no mboga ĩno mĩruge separate ĩkorwo tu nĩ kũmũ steam ũndũ ĩgũgũteithia nĩ ũndũ wa fiber koguo na mũrugĩre witũ nĩ ũrehaga nĩ ũrehaga thĩna koguo tũrore portion itũ ya kũrĩa tunyue maĩ na ndaiga tunyue maĩ ndinaiga maya nĩ maĩ na nĩ ngũnyua ndinaiga tunyue cai tondũ tarĩu kwĩ mũndũ ũkaga akanjĩra ndagĩtarĩ niĩ nyuaga cai ibũyũ icio ndirĩaga no anjĩra ndũrĩaga ũnyua cai ibũyũ ithatũ cai ũyũ rĩ wĩna cukari so in a day rĩ ũkoragwo ũnyuĩte cukari wĩigana atĩa koguo kũnyua maĩ tikuo kũnyua cai kwĩ mũndũ njĩraga ĩhĩ nĩ ndĩranyuire njohi atĩ tondũ ndaiga maĩ tondũ ndaiga maĩ ũmenye njohi ĩno ĩna cukari njohi ĩno ĩna ngano na spirits cukari ũyũ nĩ ũthiaga ũka affect mwĩrĩ tondũ wanyua cukari rĩ nĩguo gũkũrehera irio mĩrĩre itũ nĩguo gũkũrehera diabetic type 2 ĩrĩa mostly ũkaga on the torso area haya cukari ũyũ rĩ nĩguo ũragũthũkia gamu ya magego ndũrĩ wakira ũgeciria ũhoro wa cukari wĩciragia no rĩrĩa ũrĩthiĩ ũgũre thwiti ũrĩe nĩguo cukari ũyũ nĩguo ũragũthũkia magego cukari ũyũ nĩguo ũragũthũkia maitho nginya maitho yes oh my god na cukari ũyũ ndũrĩ cukari nĩ ũcio ũrauga atĩ nyuaga gacai kena cukari mũnini wĩ indo-inĩ ũrarĩa ta njohi ũranyua ta njohi indo-inĩ ũrarĩa haya matunda mayo na tũkĩrĩa matunda rĩ ti wa ngeci tondũ nĩndakwĩra ũrĩe matunda rĩ ũrĩe mbakũri kana thaburia ĩihũire matunda maya mena cukari ũmenye kwĩ mũndũ diabetic nona nĩ kuongerera cukari koguo matunda maya rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ndũgame ndĩrorĩkie tũthiĩ break haya matunda maya rĩ matunda wagĩrĩirwo kũrĩa tũtunda tũnini ti matunda maingĩ tondũ mena cukari tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ na nĩ akorwo agĩtwĩra ũhoro wa nda nda nĩ mĩthemba igana twambĩrĩria nda ya kabũthũ we wĩrore nda yaku ũkona kabũthũ auga nĩ karĩa kahana ta mũndũ mũritũ na gakoragwo na thuri mũno na nĩ egũtwĩra ũrĩa cininaga ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18.
turathi na mbere na kunyitanira nawe Kameme TV muthigi wa ruriri ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ gakiona kuri andu atatu kana na maratwarana nani na muno ni ndirakiona andu marerorera ndona andu marerorera guku aingi muno maratwarana na ithu gakiona mundu gwitwo Rachel Pasaris ni arakirorera Dorcas Mash ni arerorera kuma makongo-ini Rachel Pasari aroria muthuri utanyuaga njohi na kabuthu ni agukora gicokerie muulize tukijifungua tukule nini ni agukora gitwira Gerard Njogo na andu ingi muno marathi na mbere na kunyitanira na ithu ni ngwenda kugeithia andu aria mekunjirite ndimageithie thiini wa Facebook page na yakwa na no marathi na mbere na kwirorera page yakwa njitagwo Wangicua Kariuki na no tunyitanire nawe mundu gwitwo Pauline Nyambura ni arakiuga looking good na andu aria angi marakirorera hamwe nake na kuri muiritu kunjirite ndimugeithie tagwo Shiko ni arakirorera thank you darling mundu gwitwo Esther Dungu geithia ndagitari ni ndamugeithia muno wa Boy Rehab na andu aingi muno marerorera marauga you are very great doctor Gamera yes of course thank you yes of course na niwageithio ni matu ni arerorera ni muthuri wakwa oh nice yes wewe ucio ni ni juga word tucokerere riri twarikie nda ya kabuthu tuthia saging yes tuthia saging ya saging ni riku na ihana atia ya saging ikoragwo ihurite guo oh round guothe haha thi ikoragwo ihurite guothe oh ni kuri ndengi ikoragwo kwi ya saging na kwi ya protruding ino protrudite ri ikoragwo ihana chui no ino ri niyo ukona mundu ni muceke no ena gataka hana chupa haya ya saging nayo ire ihurite mwiri wothe iyo nayo ikoragwo na thina irehagwo ni stress oh yes riu no wirore wone kana nda yaku ni njihuru no na ya kabuthu ihana uguo no ya saging ikoragwo ihurite round niyo ikoragwo na layers ta matano oh niyo ikoragwo layers matano iyo muno ikoragwo na atumia ona arume thiku ici irehagwo ni stress na kuria a lot of carbs irio cito cia gikuyu na kwaga exercise oga exercise urenda kumaanisha ki kuga atiriri wambe cito nginyagia maundu maku mothe ukiuma ho thia ukoya ngari tembeaga ni ukunidi gukorwo wi a busy person up and down tondu tau ungira mundu wina gitakiu athie gym ri athie aka build muscles no da break maguta maya can you tell us more about that no da break agi maguta maya makaragwo momete ki ka yes koguo wathi ku build muscles no do na break ki maguta maya why to ki maguta giki ko kihana kigwasi iko kihana kigwasi koguo it's very hard to melt ndungihota kuruta maguta maya no uturi uka diet but ukona nduri ndureka why itondu riu kiria already ki accumulated ri no nginyagia kiambe kiguthwo kiyeyugu oh ni kinyita ntakiraba ngiko kihana kimahiga so by the time so for it to be released no nginya etuike melted kana usual now let us come back to kuri andu maroria ciuria nyingi na niho tugukorwo tukidwell muno and ni andu aingi maturaga manjiraga atiriri tera ndagitari ucio atwire atiriri ateithagiriria andu atia njira yake ya kuruta maguta ni riku tondu kwina njira nyingi ndagitari ni urona kuri andu mareko kindu giretwo liposuction kuri andu mareko marameria balloon na ukona mundu ni anyihire muno and can you tell us more about it and is it njega ni ndungihura wira wene njuge atiriri kaba gute kiro undu naturally tondu nayo ndwarire muthenya umwe no kibalu no kibalu baluni no umerie ithie tathukire nda no ikwagirire no yage kunjagirira no ta ndawa cia family kwi mundu agagirirwo kwi mundu why do you want to be the guinea pig ya kugerio nawe kuri ndauga na ni waria na waruga hau andu mendaga ku lose weight na muthenya umwe na marire miaka and it's not possible. So let us come to what you do. Niki wekaga ni taithagiriria andu atia kuruta maguta mau
ndigũkĩheana ũrĩa tũgĩkaga itigo ndirakũria nĩ atia mwikaga rĩu rĩ twĩkaga atĩrĩrĩ wona woka nĩ ndamba ndamenya wĩna nda mũthemba ũrĩkũ nĩ ndamenya nda yaku nĩ ĩrĩkũ koguo he macini ũgũkinya nĩ kũnyonia maguta marĩa wĩnamo mwĩrĩ rĩ mahana atĩa maguta marĩa wĩnamo mwĩrĩ nĩ ma mũndũ wa mĩaka igana wangeci no ũkorwo wĩna mĩaka 12 no maguta marĩa wĩnamo nĩ ma mũndũ wa mĩaka 60 koguo nĩ ũkũigua ruo honestly you are very young no maguta marĩa wĩnamo nĩ ma mũndũ wa mĩaka 60 rĩu koguo ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona nĩ ũreikia kaburi tene tondũ maguta maya matingĩreke ũthiĩ long it will shorten your lifetime. The first thing mũndũ oka kwa Mostelin nĩ gũthima koguo he macini ũgũkinya macini ĩno nĩ kũnyonia metabolism yaku macini ĩno nĩ kũnyonia your water intake kana nĩ low kana nĩ unyuaga maĩ wega kana ndũnyuaga maĩ wega macini ĩno nĩ kũnyonia BMI yaku macini ĩno nĩ kũnyonia so many things about you then we start rĩu tũgũthoma nawe tondũ rĩu ngũiga thimũ yakwa hau niwe gũthoma njoke ngwĩre maguta maku mahana atĩa mahana ũũ marĩa me internal organs marĩa me ngoro-inĩ marĩa me organs-inĩ iria cina kũu thĩinĩ na macio is the worst maguta nona ratiri ĩno nĩ ũgũtwĩra wĩna maguta mahana atĩa mega kana matarĩ mega. Which kind of treatment ũkoragwo nayo ndagĩtarĩ? Tukoragwo na treatment they are all natural tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrakũhe tũtiragũthĩnja so it's natural thing koguo na kwĩrora gwaku rĩ nĩ tũmenye ũhana ũũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa atĩa one thing tondũ ngĩtũra ũkaga gwakwa rĩ na for you to maintain kĩrĩa tũkũachieve rĩ no nginyagia ngũtare ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa wona twagũthondeka wakinya harĩa wagĩrĩire rĩ ndũgũtũra ũkaga gwakwa rĩu kuma hau wona wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ nĩ ũkũhota ku maintain kĩrĩa waachieve so it's all natural. When you talk of natural, what is natural? You can explain to us. Natural rĩ ũrahũthĩra wona woka wakinya hau twamba twagũthima then from there rĩ no nginyagia twambe tũkũ-detoxify gũkũ-detoxify rĩ nĩgetha toxins iria wĩnacio mwĩrĩ ciambe ciume kũ-detoxify nĩyo tũhakaga ndoro so this clay helps to open up your clogged pores koguo kĩrĩa pores ciaku ciahingaga narĩ toxins iria wĩnacio mwĩrĩ nĩ cikuma as in once pores ciahingũka rĩ the toxins will come out through the pores and we advise you unyue maĩ maingĩ nĩgetha flush out toxins tondũ o ũrĩa ũrathuguma noguo ũrutaga gĩko yes ũrĩa ũrathuguma noguo ũrutaga gĩko ũguo ũrathuguma noguo ũrathiĩ ũkĩrutaga gĩko na rĩrĩa ũranyua maĩ rĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ nginya kĩoro tondũ maĩ nĩ matindĩkaga kĩoro ũkahota gũthiĩ kĩoro kwĩ mũndũ ninaga wiki atarĩ athi kĩoro tondũ anyuaga maĩ kwoguo rĩ no ũkore mũndũ nĩ mũtungu but ũtungu wake rĩ it's water retention atĩ ona mũhuti ũguo nĩ arahomboya na tuoko tũgakuhĩhoko na tuoko tũu nĩ tũimbu ti gũthakara it's because of water retention so wamenya maũndũ mothe nĩ wambĩrĩria rĩu treatment wanjĩra ũhoro wa kũrĩ ũhoro ũyũ ũratwĩra wa kũhaka ndoro ĩyo ũkũinũka nayo ndoro ĩno wahakwo rĩ ĩteithagia kũhingũra pores and it makes your skin more silkier ũkorwo nyorokete wega mũno wona wahakwo ndoro rĩ nĩ tũgũcoka tũkuohe na special bandages bandages cikoragwo cia gũkontua kana gũshape mwĩrĩ nĩgetha ũkĩrĩkia treatment ya mbere rĩ at least you lose from 6 to 14 inches nĩ ũkũhota gwĩkĩra nguo tangĩrekĩrire immediately na nĩ ũkũigua wahũtha you feel more rejuvenated it's like you are walking on the air mũndũ aiguaga wega wahaka ndoro ĩyo na nĩyo twambagĩrĩria nĩgetha twambe tweherie toxins tondũ ndingĩanjia treatment ingĩtambĩte kweheria toxins iria ci mwĩrĩ waku rĩu ona tweheria toxins rĩ nĩguo rĩu ningĩ tũgũthiĩ step ĩngĩ ya kwanjia gũthĩa kana kũyeyua maguta maya nĩgetha twamayeyua maime na njĩra ya kĩoro ũrameyeyua now let us talk about that mermaid thing that you keep on telling us ya kuohwo torsal kuohwo kũrĩa area ciaku wauga okorwo nĩ moko ũkuoha moko we work on the whole body but you lose on the problem areas only kwoguo na wohetwo mwĩrĩ wothe rĩ nĩ teithagia gũkũ kũngĩ gũkorwo kwĩ more rejuvenated ndoro ĩyo rĩ tũgũikara nayo ndagĩka cigana na ũgũtuoha for how many days mũndũ ohagwo once in a week
Yes. tondu it continue working on you for 3 to 4 more days no irathi detoxifyaga Uh-huh. so what you'll do within that period ni unywe mai biũ nigetha flush out Will you nio gwithamba kana ni ũgwĩthamba but ndũkũhũthĩra thabuni na ndũkwĩhaka maguta tondu wahũthĩra thabuni kana wĩhake maguta rĩ no wa clog pores ici koguo wauga 1 hour kana 1 hour 1 hour tuge 1 hour 15 minutes 1 hour uka wash off yes wa wash off ndukahuthire thabuni na ndukahuthire maguta for 3 to 4 for days the wauga iteithagiria ku unclog kana kuhingura pores kana yes. marima ma gothi yes yes nigetha giko kiume ni so from there riu nona riu nikuohwo riu o wina ndoro niguo tugukuoha bandage these are special bandage nigetha citeithie kiko atia gukontua kana gushape mwili warikia guthambia riu ona twakuruta ri no gwithamba ogwithamba tuguthime ringi so twaguthima ri you'll notice the difference immediately. Wow. Yes, immediately yes wow you notice the difference immediately after 1 hour after 1 hour yes now kuri undu ungi wauga the next stage ikoragwo iki niyo ya itago cavitation is it the same day no another day okay it's too much right so the next no maguta maya ri ndwamagire na muthenya umwe wa ngeci yes koguo stages yes na kuringana na uria hana kuringana na uria tuthomire koguo ona twa detoxify ri the next thing tugwika ri ni ku break maguta maya niyo weta cavitation yes. Makoragwo mahana tari tuma nona gisponge ke uria giko kihana kina marima niguo ikoragwo ihana koguo na ingikuhihinya uguo ri ngigereria machini uguo ri ni njiguaga tari mahiga wow no we it's a bit uncomfortable haria hena maguta no wahitukira rita rimwe meri matatu ri uthio ukigua we ngikuigua ni uigua tunyamu turathi kurugusu no riu thutha wa ndagika cigana ona ri ukaigua ni hatuika smooth muthenya ucio wathi kioro ukuruta a lot ukuruta keria nto ati urarora kioro karigwo mwathani maya me mwiri wakwa azin ukaigua uru tondu nduretikia kiria kiraima because cavitation ni no ri is it a machine yes, kana neta machine ne hiyo aha ni tuhuthagira hair gel tuhuthagira nigetha machine ndikahiuhe so the gel ikoragwo ya gu cool machine na ku let machine ethie okay so the problem area only on the problem area ni riu touma cavitation ya gu contour na wauga you will kuona difference within 1 hour yes then tomorrow is it tomorrow is the tomorrow or the day after no huruke muthenya nigetha kana okay the following day because for me I would like kuona nigetha menye uri oraire uri oraigua you know yes so that is when you go to cavitation cavitation ni no ri it will take how long the session takes 45 minutes only yes all right then urauga maguta mumaringuraga mumaroretie mwena wa kuthie kioro groins is it uncomfortable it's a bit uncomfortable haria hena maguta maingi no 2-3 days ri mathia makiringukaga toto ria twahuthagira gikimbo kia gisolid wa maikia rugaru-ini makaringuka yes magathi makiringukaga cavitation tugwika thiku cigana ndagitari depend on how you are okay and ingikuwa o muthenya it's a bit uncomfortable you have to do it alternate days but it's not painful you have to wauga umuthi weka rucio tuge umuthi tweka cavitation maybe you have told me go ka thibitari yaku thiku ithatu kana 3 times in a week so the first time is you wrap contour the second is cavitation the third one ya gatatu ri ikoragwo ya eketuge ya gatatu ikoragwo ya riri ya gu tighten kana gu tone mwiri right tondu nona riu wona wayeyuo maguta ri ni mwiri ni ukuregera wobbly koguo no nginyagia tugeka atia tukaba mwiri uyu ndugeke atia ndukaregere yes so the third one the first one mura utighten naki itagwo slimline what is it the slimline ikoragwo hana riri it's like doing sit-ups but a single contraction is like doing 100 sit-ups within a second kokijikia mitima-ini kana ni ndu okay isokoragwo tupadi tuteithagia gu stimulate nerves right ta mundu wina mundu wina stroke ri it's very nice it stimulate nerves cigokira ni bandage ingiokuoha kana they are pads if you tell us about pads can you
describe it. Tupadi rĩ tũkoragwo twĩ padi. Padi. No nĩ ta tu stickers. Yes, nĩ tu stickers. Ũtwĩkĩraga kũ? Rĩu tũconnectagwo na thitima, but they stimulate your nerves to exercise up your body. Rĩu no ta ũrĩa ũngĩthiĩ sit-ups, koguo ici nĩcio cigwĩkage, we ũkomete no nĩcio ciragũteithia gwĩka hĩndĩ ĩyo ũrĩcitikĩte kũ nakũ? Just on the problem areas only. On the problem areas. Tuge nĩ nda. Nĩ nda na moko na thighs. Right. Yes. How many minutes? It's 45 minutes. It's computerized. Okay. Yes. Is it compressing you kana Uigua ũgĩtwarwo maguta magĩtwarwo na mĩena mĩingĩ. Ũkaigua nĩ wagucio ũguo, nĩ watwarwo ũguo, but after a few minutes rĩ ũkaigua tarĩ mũndũ ũrakũmassage in different ways. All right. So it's soothing. That is the third day. Yes. So wajira you repeat as many times as depending on how you are. Within the third day, wambia gũtighten mũndũ araigua atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo? Within the first week, honestly, tondũ nĩ ũkĩndarĩtwo ũrĩa ũkũrĩa rĩ, you start losing weight and inches. Wow. At least within the first 2 weeks, I'll be expecting you to be losing a kg every day. Wow. Yes. Wow. What are some of the challenges? Kana nĩ mathĩna marĩkũ ũkoragwo ũgĩcemania namo ndagĩtarĩ thĩinĩ wa ũrigiti waku? Tondũ andũ mendaga kũhinga na mũthenya ũmwe, which is not possible. Mendaga kũhinga na mũthenya ũmwe? Na marĩire? It took them years. Tondũ ndwarire mũthenya ũmwe ũkĩballoon. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũkamũmenane. But at least the best thing is atĩ ona wathondekwo ũmũthĩ na wrap, you lose inchwise, so you'll notice the difference. By tomorrow ũkiuga nĩ ũkeri nĩ ũndũ wa detox rĩ no ũkorwo ũtete ona 2 kilos by the second day. Yes. Now, what do you do? How do you deal with the impatient patients? No nginyagia ũkorwo wĩ mũndũ wa kwĩnyihia na ndũkarakare. Ũkarĩria mũndũ na ũkageria kũmũ-make understand the journey. The journey, this is a journey that you are starting. It's not just a one day thing. Right. Yes. In between the treatment, ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ ndawa mũndũ ekũmeria? No ũhe mũndũ, nĩ tũheaga mũndũ ndawa cia ici ndĩraiga Ayurvedic. Yeah. No cikoragwo ci cia gũthambia the colon. Okay. So, no, nĩ cia gũ-flush toxins. Cia gũtheria, yes. Na cio kũnyua kũringana na? Depend on how you are. Depending on how you are. Tondũ tuge mũthenya wa mbere mũndũ nĩ akorwo na gĩko mũno, koguo mũthenya wa mbere no ũthiĩ kĩoro ta andũ 2 kana 3. Nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ onekage mũthaka nja, no kĩrĩa ũkuĩte thĩinĩ, no na matatha macio ma mata maya manene, no na kĩ ũgĩkũyũ ũrĩa twĩragwo no retio nĩ mai, ti maheni. It's very true. Unaretio nĩ mai? No one mũndũ ta kũruma. Ndaiguaga ta ndĩ ũguo. No one mũndũ ta kũruma, no nĩ ma. Koguo colons nĩ ikoragwo na a lot of that. Yes. Now, success rate cia treatment. Actually, I would love client arĩa mũndũ ũrathikĩrĩria ahũre thimũ. They talk of it. Do you know ona ũngĩũka your first time ũkore ndĩna client who is not fussy? Ndĩmwĩraga ingĩra ngamba ngama introduce arĩa matekũ mind, ngamera mambe marie. Rĩu we ũkĩte thikũ ĩmwe kana 2 ũmwĩre how you started and how you are when I'm not there, so that you can share. Wow. So success rate is good. Ndirĩ ndakona mũndũ ũrĩa wani disappoint. Ona nĩ ũnjĩraga nĩ ũtreatĩte andũ marageria gũtreat andũ. Yes. Wow, that's a wonderful thing. Reke ngwĩre. Rĩu rĩ, reke ngũrie atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa ũrigiti waku rĩ, mũndũ nĩ gũkoragwo na andũ marika, tondũ kũrĩ andũ marerorera thaa ici, kũrĩ andũ makoragwo makĩrika? Depend on your lifestyle. Wangeci ndigũgũthondeka ũcoke ũthiĩ wanjie kũnyua. Wangeci ndigũgũthondeka, okay, once in a while that is okay. Ti ngũthondeke atĩ twarĩkania nawe nĩwe wĩna chips ikũnia hau. Koguo ona ndagũthondeka rĩ no nginyagia tũrore ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. The habits of eating. You have to eat because you need energy. Yes. Na ndirarega always point mũtũrĩre ũyũ nĩ mũnene, nĩ mũnyinyi mũno. Right. So once in a while you can take anything that you want, but not an everyday thing. Right. Yes.
ndirona mundu gwitwo John wa Kiria-ini, ndirona mundu gwitwo John wa Kiria-ini arauga Kiria-ini mathioya na ni arerorera. Thank you John. Mundu gwitwo Ann Barton Singer na Rumoro watching. Kasarani Seasons all well represented. Tago emoji and KE ndani sana. Samuel Juguna ndani sana watching from Abu Dhabi. Thank you. Mundu gwitwo Elizo wa Buyerori atiriri Wageshi, Liz wa Buyerori, Wageshi niulizie kama kufanya squats kwa mwanamke ni poa. Mshokerie na njira njega. Ni arerorera. Squats ni njega. Yes. Tondu ni itumaga ntuge ni teithagia ona gwika the bottom. Farming it up. Right. Yes. Rachel Pasaris arori atiriri mwanaume mwenye hakunywi pombe na akona kafudhu na dalari ya nyama ata reduce aje? Dari horo wa Gikuyu. Gikuyu irio citu ni carbohydrates. Right. So no nginyagia atimie carbohydrates ciake. Thani yake nuthu ikoragwo na vegetables. Na carbs ona no agerie kuikara ta kuria carbs for maybe for a week. Right. Akorwo akiria vegetables, akorwo akiria protein. Arie protein na arie vegetables na arie matunda but kiwango. No turaga ugaga portion. Mamake Vion arauga atiriri muulize tukijifungua tukule nini ili tusipate mafuta na pia maziwa iwe bila vibuyu 3 za chai. Zugi atiriri ndikugiria mundu anywe ni arie kindu kiria gikumuteithia. Koguo ndaiga njahi ni njega muno. It's a protein na nitumaga mundu ahune. Uria njahi ciaku no cirie na na vegetables. Any protein uria but umirie na vegetables. Any proteins with vegetables. Vegetables yes. iteithagiriria ki? Ni iteithagia na riri, you know it's neutral. Right. Kuga ni neutral ni kuga atiriri citire kindu cirakuongerera enzyme ta maguta kana ki. No nyamu ici ciraguteithia ni ciguguteithia na ngothi yaku, ni cigukuhe fiber njiganu nigetha ukahota nginya guthi kioro na irio ciaku cikahota guthika wega. Na ciena vitamin na potassium na everything. Between men and women aria muka kurigitwo thiini wa thibitari yaku ndagitari ri success rate ni koragwo na ni amokaga muno. Eke njuge it's 50-50. Wow. Yes. Athuri ni mokaga? Yeah, it's 50-50. Wow. What are ni amekoragwo me simple to deal with na ni ariko atumia no twege thina atumia twe kisirani atumia ni kisirani but ndugukiaga honestly ona mundu no mundu na mumbire wake. Right. Ndio gukora mundu wina kisirani no fatani umenye kumahandu utekurakara no kaiguithia mundu ino ni thafari twanjia na tondu ndwarire muthenya umwe ukimbaluni. This is a journey that you are starting. So it's a step every day. No tori utangigia mwana no you expect rucio akorwo ni anjia kuria irio. Koguo no kaunduga kahora. Right. But at least within the therapy iria tuheanaga ri nituge wiki cia mbere igiri ni ugukorwo gitekiro muthenya. Wow. Yes. Wow. Na wiki ya mbere wiki ya mbere ri you'll do very well. No tiona kilo 8 very big people no tiona kilo 8 na ndeno ya ino ya iguru ri ndakwira ni layers. Koguo ndeno ya iguru ni gukorwo ethirite. Wow. Ndeno ya the torso area ri niyo itekagi time ingigathira na niyo na love handles ici cina gukuthutha na matairi maya nduraga njugaga koguo ndaiguru ni kwa bethire of which ni ukuigwo kenete heguo ngirekirire heguo tangirekirire na ni ugwikira he shati mudrumi atangirahingire na ni ekuhota kuhinga. So it feels nice in a week's time ukotete kilo 7 kana 8 ri na ndaiguru ikorwe hatariri you feel very well. Now recurring cases you still have to go through the same. Ni the same kejugi atiriri ndugitura on diet forever. Yeah. You can be on diet forever. Right. But once in a while tondu muturire ni munyinyi muno ri once in a while you can spoil yourself. But not an everyday thing. No hindi ciothe turore portion. One thing uria ngwirire wangeci ungitikira kunywa mai nduririaga irio nyingi tondu half of it is full. It's full. And that's why they are being put the balloon. But eke ngwire tiga kuga balloon ona ndio itagwatia na gikoyo kahuheri kana getagwo kahuheri gaka ri kana baruni ino ri it has its own disadvantage nene muno ti kuhora ndiramihura no umenye no toria tunginywa contraceptive wow ikwagirire
na niĩ ĩnorie. It's the same thing. Na tondũ bata wa baluni ĩno ĩkoragwo gũkambu ũrĩa ũrarĩa rĩ, ũhote kũnyihia mĩrĩre. Atĩ gwĩkĩrĩra nĩ ta gwĩkĩra kasuku handũ. Ũnyihanyihia mĩrĩre. Kũnyihia space ya irio rĩ, you can do it naturally. Ta ithuĩ ũrĩa tũhũthagĩra rĩ, tũmĩkaga naturally. Tondũ one thing rĩ, no igwe ndakũhe nginya ũhoro wa kũnyua maĩ. Kũhũta kwĩ hakiri-inĩ. Ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhutu angeci no ũkũhũta. So baluni ĩno no ĩthiĩ tũrĩke. Yes. Ĩngĩthiĩ gũtũrĩkĩre mwĩrĩ rĩ, ũgĩe na mathĩna rĩ, was it worth it? No, it's not. Tuge nĩ warĩho na 500,000, it's not worth it. It's not worth it. Tondũ ĩna mathara mayo. Nĩguo. Nĩ ũrenda kũnyiha na mũthenya ũmwe, but you didn't, no na baluni ĩno rĩ, ũrarĩa kila kĩndũ. Nĩguo. Ũrarĩa kila kĩndũ. Okay, tuona twanjĩrĩria program rĩ, niĩ ndigũkwĩra atĩ okay, nĩ ndamba gũkũgiria kũrĩa carbs. No na mwĩrĩ nĩ wamba kũ-register nĩgetha mwĩrĩ wambe ũcine maguta marĩa wĩigĩire. O toguo ngwĩrire irio cia Gĩkũyũ rĩ cikoragwo ci carbohydrate. Koguo mwĩrĩ woyaga ũhũthagĩra kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa kĩngĩ gĩkaigwo like fat deposit. Nĩ wĩna maguta maya makoragwo meyũmbĩte. No ũngĩamba ũtinie carbohydrates ici rĩ, maguta marĩa mwĩrĩ wĩigĩire rĩ, nĩ mekũhota kũhũthĩka, nĩ mehota gũcinwo. Nĩ mekũhota gũcinwo nĩ mwĩrĩ mahũthĩke like energy. Right. Yes. Koguo ndũrĩ ũndũ ngũkũgiria wĩke. Nĩ twathoma mũno na makĩria na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. We nawe kawarĩkia na ihenya atĩa. Parting shot ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ tũgũgũkora kũ kamera nĩ ĩrĩa. Ngũhopu athikĩrĩria itũ maũndũ marĩa twakorwo tũkĩaria haha na angĩcio no korwo nĩ tũrũaga twĩ ndũgũ mũno na arata nĩo marũaga. Njuge nĩ ngwĩciria nĩ mamũteithia mũthenya wa mũthĩ he ũndũ twamwĩra. Njuge mũndũ ũngĩenda kũnyona ngoragwo Hurlingham. Wathiĩ Nairobi ũgũthiĩ Kencom woe bathi number 46 ũmere makũigĩre Chaka. Waigĩrwo Chaka no he bengi hau ya KCB thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Priory. Ũkĩre bara nĩ ũkuona gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Court. Tũkoragwo kũu office number 4. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317. 0722 874 317. Thengio mũno, mũndũ no ahote, mũndũ ambe erore amenye nda yake nĩ mũthemba ũrĩkũ ũguo ndatarĩria, nĩgetha rĩrĩa ũrĩtũcerera rĩ, he macini ũgũkinya nĩgetha ĩtuonie maguta maku mahana atĩa, BMI yaku ĩhana atĩa, mĩaka ĩrĩa wĩnayo, tondũ no ũkorwo wĩna mĩaka 20 no nĩ ũndũ wa maguta marĩa wĩnamo ũkoneka ta wĩ mũndũ wa mĩaka 60. Nĩguo. Ndũkũgeithia andũ a mũciĩ ũmwe kana erĩ. Kenyambe uga tũririkane baba mũno. True. Ũcio nĩwe mũthuri, ĩyo nĩyo thahabu ĩrĩa ndigĩirio thĩ rĩu. Nĩguo. Ngeithie baba PK Peter Kuria Gĩtaũ ekũrĩa itũra rĩa Gathiga, na ngeithie brother ciakwa Kĩbathi Canada. Na ngeithie Gĩtaũ Gathiga. Na ngeithie Karisa karĩ gũkũ Nairobi. Na ngeithie Wambui ekũrĩa Salama, na ngũhopu nĩ magĩthikĩrĩria mataro maku. Tũnyitĩrĩre baba mũno nĩgetha hote thabarĩ ĩno. Ngeithie ciana ciakwa Moni na Lewis. Na njoke ngeithie andũ a Gathiga othe ndĩmere nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra, na Ngai wa muoyo amarathime, na andũ a Thĩka na client ciakwa ciothe. Mũndũ wothe ũthikĩrĩirie ndĩrerĩte nĩ ndĩroka. Mũnjĩra ndimũgeithagia ndingĩhota kũmũgweta inyuothe na mageithĩke. Thank you. Tugacokia ngatho ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka. May the Lord bless you. Gacokerere namba ya ndagĩtarĩ nĩ 0722 874 317 nĩgetha mũthi mũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ. May the Lord bless you until Sunday. God bless you. Na nĩ ngeithie cũcũ witũ, cũcũ wa Karĩmi kana wa kũrĩa gwa Kamũtho Rĩcaũ, na father-in-law harĩa mwena wa Laneta etagwo Batia. May the Lord bless you. God be with you. Na nĩ tũkonana Sunday. Ĩtĩkĩra kwenda Jesũ makĩria, na kwenda Jesũ nĩ kwenda andũ. Inyuothe mũrerorera mũtige kũndorera ũguo. Kwenda Jesũ nĩ kwenda andũ. Gũthiĩ kanitha nĩ kwega no gũtiganĩte. Love other people as you love yourself. Ngai nĩ wendo. No tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Bye bye. Ndũkaneire na ndũkanemene. Thank you, doctor. Karibu sana.